The State of Human Rights report by the... Remodeneris, please take the floor. You're all welcome. Okay. Thank you. Good morning. Welcome, the Fourth Estate. My name is Professor ihinda rĩa mwaka ũyũ mũthiru mwaka eke tuge mwaka na nuthu nĩ hakoretwo na andũ 60 arĩa moragirwo hĩndĩ ya maandamano. Tukoiga atĩ ihinda o rĩu eke tuge atumia nĩ moragĩtwo na airĩtu 97 na amwe aya nĩ arĩa makorirwo mĩĩrĩ 10 ya atumia ĩtetwo kũrĩa Kware. Ihinda-inĩ oro rĩu andũ 448 nĩ makuire kũrĩa Shakahola, na nĩ wĩra wa thirikari kũrũgamia ihooto icio cia mũndũ o wothe, ti kũmoria marorio matũhe. Icio nĩ ihooto iria ikoragwo na mũndũ nĩ ũndũ nĩ mũndũ. Nĩ tũkwenda gũcokeria atongoria a ndini ngatho nĩ ũndũ nĩ moimĩrĩte magatarĩria na makoiga maũndũ marĩa matarathiĩ wega na magatarĩria wega. Government must remain above board in monitoring corruption and holding perpetrators to account, because corruption is the biggest barrier on the enjoyment of human rights. The government must also be keen on placing development projects without infringing on the living standards of the citizens